Ndiage kunyita ugeni o ringi mwiroreri wa Kijiji Official gatho cia mwanya ni kwaga kwehera mitambo-ini no itu na tuguthii ona mbere na topic ile tuma nayo na tugakigatha Ngai tondu no turathie tukimenyaga na tugakifundithia maundu maingi muno megie uthamaki na ti uthamaki uria tukiragirwo na ni twakigua ndeto nyingi muno uhoro wa itura ria Jerusalemu no twaigua maundu maingi matiganite na ngwiraga wagirwo ni kumenya Jesu at a personal level tondu kiria giatumire Jesu okay ni kuremwo ni watho tondu ona aria maheanite watho na aria mathanaga ona aria mari aigi a watho na irira cia Ngai ona ni maremirwo ni kurumirira watho nikio giatumire Jesu okay nigetha atukure kuma ruo-ini rwa watho kuma kinyaririko-ini kia watho menya Jesu at a personal level tondu wamenya Jesu ni egukania mehia wamenya Jesu ni eguhota gucokia ruru-ini rwa ithe ni ekuhota gucokereria nigetha uhote ona gwathika Ngai witu akurathime muno na gwike wega na ndakunyita ugeni kuma riu twambiriria video no continuation ya ihinda ria mbere o tugithii na mbere na kwiruta uhoro wa uthamaki na tugithii na mbere na kumenya uhoro wa uthamaki wa Ngai uthamaki wa Ngai turatinda tukirirwo na ni twaigua ati Jesu kana uthamaki wambiririe guthamaka 2016 ni hakuri wirorere ucoke thutha wambiririe kumenya maundu maria mari hau mbere na maria mekuo muthenya wa umuthi wone kana mena utiganu na ni madalili icio ciothe ciekuo ni tondu maundu macio mothe ni makiandikitwo thiini wa ibuku ria kuguririo thiini wa ibuku ria Danieli thiini wa ibuku ria Ezekieli maundu macio mothe ni makirathitwo na no muturakiona o kundu guothe gugitiganite thi ngima ngwenda gukunyita ugeni kuma riu twambiriria video no nginya hindi ria turikimirikia nigetha tugithie na mbere na gugithikiriria na arata akwa ni ngwenda kumunyita ugeni na ndikwenda kumwira mugeithanie tondu mukugeithanitie video-ini iyo ingi no guthie turathie na mbere na uria tukugithomaga na ni nguririkana ni tugutigireire twathoma thiini wa Isaia ndirenda wambe ucokere Isaia iyo 2 nigetha tutwarithanie na haria hangi ngukwira no muthi ni ona tugithiaga oguo ni tukuingira topic-ini imwe very interesting na ni ndoria topic iyo uhoro wa andu aria makoragwo matari nginya na athuri. We have a lot of single mothers, a lot of bitter single mothers. Ni tukwenda kumenya atiriri wari mubango-ini wa Ngai kana niki gitumite gukorwo kwina single mothers. Men have a lot of bitterness. Niki kiratuma athuri aitu makue tene, niki kiratuma atumia aitu makue tene. Wari mubango-ini wa Ngai ni ugucokereria thiini wa kingdom ya Ngai ino turari horo wayo ni tukuingira thiini wa topic yo kwoguo we utari muhiku we mute ni turoka kwaria ndeto icio nigetha tumenye twatereirwo ki na nigetha tumenye twakuireirwo niki na nigetha tumenye kana tukagacira kana gukiri na mwihoko. Karibuni sana, rekei tuthome thiini wa ibuku ria Isaia 2 kena mwihoko na macambiki maria twina mo nginya guku muikare o hau mumenye mwatereirwo ki mumenye kana kwina mwihoko mwiroreri wa Kijiji Official muthe ndina mutigathie kunene mumenye kiria gitumite maikare matari na athuri na kwina mwihoko ni mutigathie kunene rekei tobe tuthome thiini wa ibuku ria Isaia Isaia iyo 2 o iri uguthomete nginya 3 thank you Ngai ni tondu wa muthenya umuthi o niguo uhoro uria Isaia muru wa Mozu onire ukonie Juda na Jerusalemu ni gugakinya atiri ati matuku ma kurigiriria kirima kia nyumba ya Jehova yakitwo ni kiria nyumba ya Jehova yakitwo ni gigatugirio na iguru yakitwo ni gigatugirio na iguru gikuruke tucumbire twa irima iria ingi na gitugirio gikiruke ithunguri iria ingi nacio nduriri ciothe nikuo ikomokagira na irinde nyingi ni igathie kuo ikiugaga ukai twambate kirima-ini kia Jehova tuthie nyumba ya Ngai wa Jakubu aturute mithiire yake na ithuĩ tuthiage na njĩra ciake ni gukorwo Zayuni ni gukoima utarani onaguo uhoro wa Jehova uhunje umite Jerusalemu nake tuithanagia nduriri macira na ruithie irinde nyingi nacio icoke gutura hau gutura hiũ cia gutura hiũ cia njora ituĩke hiũ cia mĩraũ
onamo matimũ macio matuĩke hiũ cia gũceha mĩtĩ. Hĩndĩ ĩyo gũtirĩ rũrĩrĩ rũgacoka gũcomorera rũrĩrĩ rũrĩa rũngĩ rũhiũ rwa njora, ona kana ndũrĩrĩ icoke kwĩigithia mbara rĩngĩ ona rĩ. Nĩ ũguo rĩu nĩ waigua kĩrĩma-inĩ kĩu rĩu tũraria ũhoro wakĩo nĩ waigua nĩ kĩrĩma gĩa Zayuni na tũkwĩrire kĩrĩma gĩa Zayuni nĩ Mount Kenya. Nĩkuo maũndũ maya mothe marĩthiagĩra na mbere, nĩkuo andũ marĩũkaga kũherwo kĩrĩra kĩa Ngai thĩ yothe ĩrĩũkaga gũkũ. Nĩ waigua hena itũũra rĩrakwo kũu na itũũra rĩu no ũrĩone thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel, na nĩ tũkũingĩra ũhoro ibuku-inĩ rĩu rĩa Ezekiel nĩgetha tuone ũhoro ũrĩa ũgakorwo ũgĩthiĩ na mbere kũrĩa kĩrĩma-inĩ. Na tathiĩ ibuku rĩa Zakaria 8. Zechariah is my best book. Zechariah na Zephaniah nimo mabuku marĩa nyendete. They are the best books. Zechariah 8 mũhari wa 3. Zechariah 8 mũhari wa 3 kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, ningĩ Jehova ekuga atĩrĩ, nĩ hũndũkĩte ngacoka Zayuni na nĩ ngatũũra o gatagatĩ ka Jerusalemu, na rĩa itũũra rĩu rĩa Jerusalemu rĩrĩtuo itũũra rĩa ũhoro wa ma, nakĩo kĩrĩma kĩa Jehova mũnene wa ita gĩtuo kĩrĩma kĩrĩa kĩamũre. Nĩ waigua kĩrĩma kĩa Jehova rĩu kĩrĩma gĩkĩ rĩ nĩkĩo tugire nĩ Mount Kenya na nĩkĩo tũraiga nĩ kĩrĩma gĩa Zayuni. Na rĩo itũũra rĩrĩ rĩa Jerusalemu rĩ, Jerusalemu ĩrĩa ngũrũ githĩ ndĩkĩrĩ kũrĩa Israel, ũguo ĩrĩa njerũ tuonire ĩgĩikũrũka rĩ nĩyo ĩno ĩrakwo kũrĩa itũũra rĩrĩa rĩgwakwo kũrĩa Mount Kenya nĩrĩo rĩgũkorwo rĩ Jerusalemu ĩrĩa njerũ. Nona na tũiguire gĩgĩtwo gĩikaro kĩa Ngai, na tũiguire harĩa mũndũ ũrĩa ũkũrutagwo nguo rĩ atuĩkire nĩ nyũmba ya mwathi wake aconorithagia. Ũguo ũyũ ũraneo nguo icio rĩ ndarĩikaraga kũrĩa nyũmba ĩrĩa ĩconorithĩtio nĩ ũcio, egũkorwo nyũmba ĩno rĩu gĩikaro gĩkĩ rĩu kĩerũ kĩrakwo. Ũguo nĩ gĩikaro kĩrĩa kĩ Vatikani nĩkĩo kĩraima kũu gĩũke thĩinĩ wa Mount Kenya. Nona tondũ rĩrĩ no rĩo ihiga rĩrĩa tuonire harĩa kĩambĩrĩria. Nona twarehana narĩo tuona ũcio ũrarutwo nguo rĩ niwe ũraikarĩire gĩtĩ kĩrĩa kĩikarĩirwo nĩ ihiga gĩatigĩirwo ihiga. No ũndũ wa gũthiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa ĩtagĩrĩire rĩ arutwo nguo ciekĩrwo mũndũ ũngĩ. Nona mũndũ ũyũ rĩu githĩ ndiwe wagĩtuĩka ihiga we wekĩrwo nguo ici, nacio nguo ici ciekĩrwo nake mũndũ ũyũ rĩ rĩu atuĩka na ihiga rĩrĩ nĩrĩo tũrarĩona kĩrĩma igũrũ. Nona rĩgĩikũrũka rĩkamemenda rĩkamemenda mothamaki mothe. Ũndũ ũcio nĩ wanyita ũrĩa ũthiĩte. Ũguo rĩu kũrĩa kĩrĩma-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya rĩ kũrĩa rĩu nĩkuo kũrĩheanagwo kĩrĩra, nĩkuo ũhoro wa Ngai ũrĩa wa ma ũrĩheanagĩrwo. Thoma mũhari wa 23 nyambe na nĩ hurũke. Ona ha tareke thiĩ na mbere haha 22 na 23 atĩ ningĩ Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ, kũu njĩra-inĩ cia Jerusalemu nĩ kũrĩgĩaga gĩtindanio gĩa athuri ona iheti, mũndũ o mũndũ anyitĩte mũthĩgi wake na guoko nĩ ũndũ wa ũrĩa maingĩhĩtie matukũ mao ma ũkũrũ. Ningĩ kũu njĩra cia itũũra rĩu kũgĩage itutu cia tũmwana na tũirĩtu tũgĩthaka njĩra-inĩ ciarĩo. Ngai tũgĩthaka njĩra-inĩ ciarĩo nĩ kwega. Ningĩ Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ, ũndũ ũcio ũngĩkonagwo ũrĩ wa kũgegania nĩ arĩa magakorwo matigarĩte a rũrĩrĩ rũrũ matukũ-inĩ macio rĩ, anga wagĩtuĩka wa kũgegania ũkĩonwo nĩ niĩ. Rĩu nĩ Jehova tondũ rĩu andũ rĩ arĩa magatigara rĩ nĩ makonaga ũndũ ũcio wĩ mũnene na wĩ wa magegania. Rĩu nĩkĩo aroria kana we no akĩone ũndũ ũcio wa magegania nĩwe ũthondekete ũndũ ũrĩkũ, na nĩwe ũthondekete ũndũ ũcio. Rĩu nĩwona nĩ ngwenda gũthome mũhari wa 23
na riu ri taru tutu twairetu na tumwana ri githe ti uria kwahanaga tene nginya anake na iretu mathiaga kurimira mugunda uguo noguo nayo Ngai ucokete gutiona gutire mundu uretigira uri ungi nyina wa ciana icio akatigwo muci akiruga mukimo moke maria mauma mugunda utekwenda kumenya ni wau mwana kana ni wau ni ciana cia itura ni andu a Ngai ndungitikirio na mwana waku athikirwo ni egwikirwo ndawa tamenya etiguo maundu maritu Ngai witu na hinya aya mweri wa 23 22 na 23 wa isa hiyo o Zakaria yo nya I mean Zakaria yo 22 ya 23 haya itithero andu a iruka nyingi ona ndurire iria ire hinya ni magoka kurongoria Jehova munene wa ita o guku Jerusalemu na mathaithe Jehova niguo amatugage Jehova munene wa ita ekuga u matuko-ini macio ni gugakinya atiri ati andu 10 moimite ndurire-ini iria ingi o iria ire miaririe yacio mwanya nima kanyita gicora kia nguo ya mundu Muyahudi makiugaga atiri nitugutwarana nawe ni undu nituiguite ati Ngai e hamwe na inyuĩ nona uguo ri riu hau niho ndurire iria ingi igokira ndurire igokira ona we tari umuthi uyu wi hau ri ungimenya kirira kia Ngai hasari tondu kumenya kirira gia Kristo nigetha umenye Ngai ukumenya through Kristo tondu araiga gutire ungithie gwi ithe witu atagereire hari uguo ukugera he Kristo nigetha umenye kirira kia Ngai wagera he Kristo wamenya kirira kia Ngai ri ni guguciarithania eguguciarithania na ruciaro rwa Juda ndoingira Uyahudi-ini uguo kuma hau riu we gukorwo wi Muyahudi tondu already ni wakiingira kirira-ini no toria gikuyu kiimaga guku gigathi mathai-ini gigaciarithanio na mburi kuria gigatuika mathai kana mathai agoka gikuyu-ini agaciarithanio na mburi agatuika ki uguo na ithui ni guciarithanio tuguciarithanio tuingire muhiriga-ini wa Juda nona tutuike tariu ngikona mwana ri kikio ni muthuri aguragwo na mburi riu uguo niguo tugwika tuingire riu muhiriga-ini wa tuingira muhiriga-ini wa Juda ri na githe tutiagituika ruciaro rwa Ibrahimu nigetha undu uria Kristo Jehova ereire Ibrahimu na haria kiambiriria-ini ri ndurire ikarathimwo ni undu wake ri tutuike a kurathimwo ni undu wa Ibrahimu amen tondu ni twaingira ruciaro-ini rwake horo mwega yethire gawe riu ri no mukorwo mwina kuru ni tari uguo mahinda maya marakinya no akona kuru mahinda maya uguo riu turamagweta gukinya ri ndugukorwo wongereire rubuĩ rungi mutwe tiga irie wina cio okay gutire rungi rukorwo rwongererekete ko ni narua no na ihenya tondu already ona riu twi hau ri nimo turatwarithia na mbere riu ni uthamaki turatwarithia na ki haha riu tuikarite kuguo turaria ni uthamaki ucio turatwarithia na ki ni uthamaki ucio turatwarithia na mbere aya riu ni tugiuka haha uthamaki-ini uyu koguo tutiraikara tutahikite haleluya no gukiuria tondu riri wauga uthamaki-ini uyu ri angikorwo gugikorwo wi muthaka uguo ri koguo ni kuri maundu Ngai areheria ni kuri bitterness areheria ni kuri ruo areheria ni kuri mathina areheria nginya megie family kindu kia mbere wiyuria atiriri niki kigiragia muhike muraga kuhika niki kiu nikio kiuria kiria kinene magio ni kwiyuria riu ri tariu nona thuri aingi ni matwetigiraga kenjarie riu atumia marika maitu makaigua guoya matingitucogotha na ndiwe matwetigiraga niki makaga gutucogotha aria matucogotha ri maratucogotha wana reke nie ngwire atiriri kindu kimwe Kenya be ngucokerie andu turi ndungiuka riu gukinjogotha ta muiritu wa cukuru Kenya be ngucokerie na nguhe ndirenda unjogothe nguhe kirira marika maitu tucogothagwo na ngari taitu
Rĩu kĩrĩ kĩngĩkwĩre ũndũ ũrĩa mũnene, ndũngĩaga andũ a gũgũcogotha, ndũngĩaga andũ a gũgũcogotha na ngari, na ndũngĩaga mũndũ wa gũgũcogotha na taitũ. No hena guoya ũkoragwo na athuri. Ũrĩkũ? Guoya wa mbere nĩ ndini ĩrĩa mũndũ arĩ. Aingĩ ona nĩ arebi. Nĩwona, ona okorwo nĩ arebi rĩ, guoya wa kerĩ nĩ mũka. Maũndũ maigana? Ona arĩa matarĩ na atumia gũkĩrĩ me gũkũ na makuĩrĩirwo nĩ atumia ao, na angĩ magĩtigwo nĩ atumia ao kana nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte makĩremanwo na atumia ao, na ndũgũkĩra andũ magĩikare hau moragane. Ndũngĩmera maikare. Atungatĩri matwĩraga atĩrĩrĩ, matirehetwo nĩ Ngai gũtũtigithania, no nĩ hamwe nĩ ũtũmĩre hakiri onawe tondũ ndegũkĩenda gũgũthika. Gĩtiguo. Rĩu kĩndũ kĩrĩa gĩa gatatũ rĩ, ũingĩ wa atumia arĩa matarĩ ahiku. Ũngĩkiuga ũingĩ atĩa na kĩrĩkanĩro o gĩkĩ nĩkĩo kĩratwĩra nakuo gatagatĩ-inĩ ka inyuĩ. I think it's in the book of nĩ ibuku rĩrĩkũ atĩ Isaiah, none of you shall lack a mate. Kana nĩ hĩndĩ ĩyo yakinya ya thamaki ũcio. Rĩu nĩguo ndĩrenda gũkwĩra ũingĩ ta rĩu ũguo wonaga ũguo ũingĩ wa atumia rĩ, nĩ tico nene mũno mũno kũrĩ atumia arĩa. No waugire kwĩna atumia aingĩ arĩa we ona ũtangĩrwo rĩ we nĩ ũyũ ũguo atĩ atumia nĩ aingĩ gũkĩra athuri, na atumia aya matarĩ ahiku rĩ gũtirĩ mũtumia ũtarenda mũthuri. Athuri makĩrĩ kuo makĩrĩ na gũkũ njohi-inĩ maregeire kuo. Rĩu thĩna wĩrĩ rĩu matingĩtuĩka athuri acio me njohi-inĩ rĩ nĩ marona atumia a kũmahingĩria mabata mao, ũguo matingĩtinda me njohi-inĩ matingĩgĩtinda makĩbatara, tondũ kĩrĩa ũrenda ũngĩkorwo nĩ ũrakĩona rĩ, ũngĩkorwo ndũraga iria rĩ ũngĩtinda ũkĩrĩithia ng'ombe yake. Rĩu ũndũ ũrĩa ũgũtũma maũndũ macenjie rĩ nĩ Ngai ũgũcenjia maũndũ, tondũ niĩ ena watho egwatha kana athĩte. Nĩwona, tondũ maũndũ maya tũrarĩrĩria thĩ ĩno twarĩrĩria twaigua ũguo gũkorwo ĩ njega rĩ, tũtiathoma na twaigua ũrĩa gũkorwo ĩ njega, twaigua indo matimũ marĩa akaga hiũ cia kũrĩma, twacoka twaigua kũrĩa Jerusalemu ũrĩa andũ maringahagia mĩaka. Maũndũ maya magĩkinya rĩ, naguo waganu no nginya wambe ũkorwo wĩkĩte atĩa? Ũthirĩte. Waganu no nginya ũkorwo ũthirĩte. Naguo waganu gũthira rĩ, andũ ti kũhunjĩrio mekũhunjĩrio merire nĩgetha waganu wĩke atĩa? Thoma ibuku rĩu rĩa Zefania rĩu. Hĩndĩ ĩyo mũndũ nĩ akoragio ahikia atumia erĩ. Nĩ tũgũthoma kĩrĩkanĩro kĩrĩ nakĩo. Gũgũcoka kũranio tutathoma Zefania. Tambo thome Zefania. Zefania ĩmwe mũhari wa maũndũ marĩa mekuo nĩ maritũ. Zefania ĩmwe mũhari wa 2. Kũhika no nginya mũhike. Atĩrĩ andũ othe megũkorwo me rungu rwa watho, na gũtirĩ mũtumia ũtarĩ na mũthuri ndarĩ rungu rwa watho. No nginya mũhike. Zefania ĩmwe mũhari wa 2. Othe no nginya makorwo me rungu rwa watho. Matigane na lesbian, matigane na homosexual, matigane na maũndũ marĩa mothe marakaragia Ngai. Nĩgetha andũ mahote kwathĩka rĩ, no nginya makorwo me rungu rwa okay. Tarĩu rĩ ndũigua mũtumia mũthuri nĩwe mũtwe wa mũtumia, koguo no nginya mũthuri ũcio aikare hau igũrũ nĩgetha ko Ngai oigĩte ahikie atumia atano okorwo nĩ ekũhota rĩ amahutie. Solomon arĩ na mangiricigana, ona Ibrahimu ndakĩrĩ na atumia anetwo nĩ atumia ao. Atumia nĩ macenjiria nĩ thĩ yacenjirie, tondũ mentality reke tuge ndini nĩ yokire gũtũhĩtĩria na kaũndũ, tondũ ciana ici cingũ rĩ nĩ icabaga mũno, no ciĩna maithe mao marĩ o handũ o hau arĩ o ũguo arahota gũthiĩ nja ahikanio ũguo, tondũ rĩu gwakinya hau mũndũ akorwo nĩ arenda mũtumia ti gũthiĩ gũkoma nake na hau nĩ akamũtwara gwake kũrĩ ũrĩa ũngĩ ona ũyũ no wakwa akamũhikia. No ta rĩu ndũrĩrĩ ta ũrĩa ndũrĩrĩ ireka, ndũrĩrĩ ona iria tũrĩ nacio Kenya rĩ akĩrĩ o Mũgĩkũyũ ũkoragwo na thĩna atĩ mũndũ nĩkĩ gĩatũmire ndini no Gĩkũyũ yanyitire mateka. Mũgĩkũyũ rĩ, Mũgĩkũyũ nĩwe wahenekire na nĩ atũmĩte ciana ciao cirĩtu iherithĩke mũno na igakorwo ci no nona basi no ũkĩrĩ na kĩrĩkanĩro. Nona Mũgĩkũyũ ũyũ no ũkĩrĩ na kĩrĩkanĩro, koguo nĩ gũthũkĩrio nĩgetha kĩrĩkanĩro kĩage kũhinga. Tondũ airĩtu aitũ rĩ nĩ magereire ruo rũingĩ mũno, ona twana tũtũ cikũ na twĩ na ithe ndakuĩte arĩ ũgũkũ na indo
akona mali nĩ magereire ruo rũingĩ mũtigokiria alsa ithenya rĩa ndini nĩ kwarahũra ararahũra revival nĩ kũriũkia kĩrĩa gĩakuĩte andũ macoke maũndũ-inĩ mĩbango-inĩ wa Ngai Ngai ũrĩa aroiga maũndũ marĩa andũ makuona ta me hinya rĩ Ngai mangĩtika rĩ akoria atĩrĩrĩ niĩ hakwa no nyone mena hinya ta rĩu macio ma kũgũrana rĩ nĩ maũndũ andũ mangĩona tarĩ ũndũ wĩna hinya mũno no andũ nĩ mekũgũrana tondũ nĩ tũithomire harĩa thaburi 2 twaigua Jehova egwĩka maũndũ ma kũmakania kana tũtigire maũndũ macio mekũmakia athamaki atĩ egũcoka eke kĩũndũ kĩmakie nginya athamaki to athamaki mekũmaka nginya ona mũndũ ũngĩ wa kawaida atĩ onawe ona wĩ mũthuri mũrarĩ ndũgũ nake ndũngĩtĩkĩra gũcoka gũthiĩ gũkoma nake ũkwamba kũmenya biũ kana nĩ mũkũgũrana mũtuĩke athuri na atumia no ũndũ ũcio wa gũthiĩ kando ũkwehera piũ tondũ andũ othe nĩ mekũigũrũo nĩ guoya nĩ maũndũ marĩa Jehova egwĩka to Ngai nĩ kwanjia kũraga andũ manjia kũrũra gũkũ maũndũ marĩa Jehova egwĩka akona arahikia kĩhikia akona arahikia tigane na tathoma Zefania ĩyo ĩmwe wambĩrĩrie mũhari wa 2 ũkinye wa 4 Zefania kana Zekaria Zefania nigetha tumenye tukiaria ũhoro wa ũthamaki wa Ngai rĩ turaria ũhoro wa kĩ ona twaigua nĩ twerĩrwo maũndũ mega rĩ tukĩingĩra maũndũ macio na ithuĩ tũgũkorwo tũhana atĩa Zefania Zefania 1 kuma 2 atĩrĩrĩ Jehova ekuga ũũ nĩ kũnina nganina indo ciothe ithire biũ kũndũ guothe thĩ nine andũ ona nyamũ njoke nine nyamũ iria irĩ mathagu cia rĩera-inĩ ona ciũngũyũ cia iria-inĩ rĩrĩa inene ona nine andũ arĩa aganu hamwe na indo ciao iria ihingithanagia na ng'urie andũ mehere kũndũ guothe thĩ ũguo nĩguo Jehova ekuga na kwa guoko gwakwa ngagũtambũrũkĩria Juda ona andũ othe arĩa matũũraga Jerusalemu ninũkie mĩhianano ya Baali ĩrĩa ĩtigarĩte kuo ona rĩu na hure marĩtwa ma athĩnjĩri Ngai icio cia mĩhianano ona ma athĩnjĩri Ngai arĩa angĩ mariganĩre biũ ona ninũkie andũ arĩa mainamagĩrĩra makahoya mbũtũ ya matu-inĩ me nyũmba ciao igũrũ hamwe na arĩa mainamagĩrĩra makahoya Jehova ona makehĩta makĩmũgwetanagĩria na Milikomu kinyia hau nigetha tũgĩe na ihinda rĩu nĩwona Jehova iga nĩ kũnina kĩ indo ciothe andũ othe arĩa aga nĩ atabautisa andũ arĩa aranina nĩ arĩkũ nĩ arĩa aganu acoke ahure marĩtwa ma athĩnjĩri Ngai a Baali na athĩnjĩri Ngai arĩa angĩ he mũthĩnjĩri Ngai watigwo na thutha ũguo othe nĩ marahurwo marĩtwa mao aya nĩo marehete iũndũ icio rĩu tũrarĩrĩria cia andũ kwaga kũhikania tondũ ndini nĩyo yarehire maũndũ macio nĩgetha waganu ũiyũre thĩ ti kuga atĩ yarehire itekũmenya yarehire nĩgetha waganu ũiyũre kĩ waganu ũiyũre thĩ nikio marehire ũhoro ũcio wa kwaga kũhikania na ũndũ ũyũ nokĩo harĩa kĩambĩrĩria-inĩ ũrona mũtungatĩri kana mũbea agĩtuĩka ndakagĩe mũtumi nĩwona no ndarerwo ndagathiĩ na atumia no ndakagĩe na kĩ na mũtumia wĩyũrie atĩrĩrĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ mwega nĩ kũgĩa na mũtumia na Ngai nĩ aregete ũtharia na nĩ arahunjia makiugaga matirĩ nginya acio agũkomania we ũĩ atĩa we mwene tondũ nĩ ũĩ rĩ ũĩ atĩa ũhoro wao tũtirĩ andũ arĩa angĩ haku mwene ũĩ atĩa ũhoro wao no nĩ kũrĩ niĩ nĩ njũĩ wĩ nginya twana
nĩ marĩ rĩu rĩ nginya twana maũndũ ũndũ ũyũ rĩ so nĩ mageti ũthingũre Saitani rĩ nĩwagĩkĩka Saitani rĩ nĩoĩ nĩ ha angĩhutia nona na nĩkĩo ũrona ahutirie ũhoro wa kuga mũndũ agĩe na mũtumia ũcio ũmwe nigetha rĩu aya angĩ othe megũkorwo matarĩ na atumia matarĩ na athuri rĩ aya rĩu nao nĩo megũtharia mĩciĩ aya mena athu aya matarĩ na athuri nĩo matharagia mĩciĩ ya arĩa mena athuri mĩciĩ mĩingĩ itharĩtio nĩ aya no ti kwenda kwao no ti kwenda kwao itharĩtio nĩ arĩa matarĩ no na arĩa marĩ nĩo metharagĩria we nĩ kuga ndĩraiga mĩingĩ ndage hau ũkĩruma mũthuri ndaiga atĩrĩrĩ mĩingĩ itharĩtio nĩ arĩa matarĩ na athuri no ti kwenda kwao tondũ mũndũ ũyũ nĩ mũndũ nona na mũmbĩre ũrĩa mũndũ ombĩtwo nĩ Ngai rĩ mũtumia ombĩtwo wa kwenda mũthuri nake mũthuri akombo wa kwenda kĩ mũtumia ũguo ũndũ ũcio nĩ gwĩkĩrwo wĩkĩrĩtwo thĩinĩ waku waciarirwo naguo nona ti ũndũ wa kwĩigĩrĩra nĩ ũndũ ũciarĩtwo na kĩ na ndũngĩhota kũũruta thĩinĩ waku no nginya kana wĩna mũthuri kana ndũrĩ no nginya ũrĩenda kĩ mũthuri nake mũthuri kana na mũtumia kana ndarĩ no nginya arĩenda kĩ no rĩu nona nĩ harĩ handũ maigagĩrĩra arĩa matarĩ na thuri tondũ ta rĩu rĩ mũthuri rĩngĩ ndũrĩ na mũthuri na atumia ona tũkĩaragia twarĩrie atumia arĩa mena thuri arĩa mahikĩte they always take for granted athuri ao they take for granted ukona majority of them ndũngĩaga kũruma mũthuri ndũngĩaga kũmwĩka matharau ndũngĩaga kwaria ũrĩa kwaria tondũ nĩ wahikire rĩu rĩ mũthuri ũcio angĩgĩthiĩ tondũ ombĩtwo ena ũhoro wa kwenda mũtumia rĩ angĩgĩthiĩ handũ hangĩ akĩnyitwo geni wega rĩ hau nĩ kũrĩ ũndũ agĩka mahĩtia ũgũthiaga atĩrĩrĩ ta rĩu ũngĩkorwo ũrĩithĩtie mbũri rĩ ũkamĩhingĩra gĩcegũ rĩ nĩwona nĩ ĩrona mahuti harĩa no nĩ kũmĩhingĩrwo wĩkĩte atĩa ũmĩhingĩrĩte ĩkoragwo ithe ndĩkoragwo ĩgĩetha kamweke ĩkahunguragia mũtwe yume tu nĩgetha ĩkinyĩre mahuti marĩkũ ũguo nĩguo athuri makoragwo mahana nĩwona makoragwo magĩkinyĩra mahuti makoragwo athuri rĩ thĩinĩ wao kana meciria-inĩ mao rĩ mũthuri ndangĩona mũtumia mwega ndona nĩ tũhuti tũcurĩtio ndagĩrĩire akĩona mũtumia mwega age kũmwĩrorera na to kũmwĩrorera rĩu kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo kĩohete andũ rĩ nĩ ndini mũno nĩyo yarehire ũndũ ũrĩa mũritũ mũno mũritũ tondũ andũ aingĩ rĩ nĩagũthũra kũiguo ona ena atumia erĩ ena kĩ na ndini no ũndũ wa kuga mũndũ agĩrĩire nĩ kũhikia mũtumia ũmwe rĩ rĩu ũkona atĩ ũngĩhika ta rĩu ũthiĩ ũhikio kũndũ rĩ mũtumia wa mũthuri ũcio agũteng'era kanitha-inĩ gũthi kwĩra mũhunjia mũthuri wake ena mũndũ aigĩte naku no ndaramenya we nĩ kũhika ũhikĩte o ta ũrĩa wekĩte atĩa rĩu nĩ kũmenya Ngai nĩ kũmenyithia ekũmenyithia andũ ati we wahika kana we wa gatano kana gatandatũ kana mũgwanja kana kanana nĩ kũhika weka atĩa nĩ kũhika wahika o toguo ũcio wa mbere ahiki o toguo ũcio wa mbere ahikire na ũiru ũcio nĩ ũgathira ũraninwo nĩ Ngai maũndũ maya mothe nĩ Ngai githĩ tũtiathoma tuona nĩ Ngai ũkũmeka maya gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩka no nĩ Ngai ũkũme megwĩkwo nĩ Ngai Ngai nĩwe ũgũtũma makinyanĩre ũndũ wothe wĩkĩtwo nĩ Ngai na ugĩtwo nĩ Ngai rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩgiria ũkinyanĩre tondũ ũngĩrora nĩ Ezekiel tũgũthomaga Ezekiel 44 uthome kuma mũhari wa 15 one Ngai nĩaronania kũrĩa tũrorete andũ nĩ marĩhikanagia nginya thĩnjĩri tumenye tũrorete kũ no ibuku rĩrĩ rĩ mũndũ ũrĩa rĩkanĩtie kũhikia mũtumia wa kerĩ no bishop rĩu reke rĩu one athĩnjĩri one haha mathikĩrĩrie rĩu nĩ ya tũrenda tũthome ona hau bishop nĩ arĩhikagia na tondũ Ngai nĩwe wombire rĩu tũrĩa tũrathiĩ kwaria Ngai nĩwe wombaga atumia aya nĩ angĩgiragia maciarwo arũme magaciarwo marĩa nini atumia magaciarwo marĩa ingĩ
niki tondu Ngai ahete arume freedom ya gukorwo na atumia aingi o uria twakoria gwitu micii ni kwahikanagio ni ta gwitu mucii kuka witu ari na atumia ndiu kaneana na ni mendanite ciana icio ni ciendanite no ri hwindi athuri acio makene utongo umwe akiri guku no cio ungi haria no cio ungi kuria uguo so muri o kwanyu no wona ona tutionaga utiganu mukuma guku na mukagithi mukanywa na cai kuria na mukare irio kuo na murarimithania na ciana icio muthe mukarima mugunda uyu cio mukarima guku and there was no problem kana thina wagitumire thina ni uiru asa ni ukoma waingirire ni ui iundu cia ucaitani waingira ri urehage rumena rwa kuragana koguo riu tari mukana ka muiru gukangiuka thiko ici no ukaheire poison makuothe Ngai uturaga uthia kwa muganga nigetha makue ona ni Ngai umamenyagire tondu no wake niwe wa mombire ndigwa baba wera kwa nduraga gutwaraga kwa ngoma ndiwaga gukua niki muiru guo kamwira uguo nduraga gutwaraga kwa ngoma ndiwaga gukua niki tana iguo kwira mundu muiru yo thimu-ini tondu no agikuonia na thimu tondu riu nawe kuri ukoragwo akimenya ni wa competitor ri agakwandikagira nduraga gutwaraga kwa ngoma ndiwaga gukua niki so kiundu kiu kia uiru ri tuge na dini no ikoretwe prete party nene muno to tutego no gukona airitu aitu magithi street ni tondu kona one muthuri ri ni aragithukuma akimuhe tufia tunini agumukombore handu kana amuhe okamugunda ri no cio ni ma street ni no riu ri ona gutuika kukiria mwe mathiaga ni waganu ri angi mathiaga out of desperation Ngai ara put things in order his own way uria ombire thi gutire mutumia urikoragwo akiurura bara gutire mutumia urikoragwo taina muthuri na gutire muthuri utegukona atumia aingi ni Ngai oda ya Ngai uthamaki nduroka ati tuthio ati uria tuturaga asa kwina oda iria Ngai ekubanga maundu aria megukua ni megukua na aria megutigara twikunyite matu hau uronire corona ni nda corona uronire ate andu maracinwo kihiba kuria China no na guku Kenya no gwakuirwo muno tariu uguo kitire tariu ungituika we ni wahonoka ni wahingia maundu maria Ngai arenda ni watuika ni ukuhonoka no nduri na muthuri no woni uthamaki ucio wi mwega no nginya Ngai agucetura uguo ri Ngai ni oi mabataro ma mundu nigetha uhote kumwathikira Ngai ni oi mabataro mothe ma mundu uguo ekuhingiria mundu wothe bata wake amen na riu ni muthuri ni mutumia uria utari na muthuri agie muthuri na muthuri uria utari na muthuri agie na atumia aria ekuigania na ciana Ngai ahere tigage kuigua no andu megukua ingi kogo no nginya guciarwo riu ciana ingi athuri matigage guthi mehithite matigage guthi utuku magathia muthenya makionagwo makimenyaga uyu ni wakwa uyu ni wakwa au makanio muno ni Ngai ekumakania he is bringing order on earth ni order on earth uka makugite kahwaini aria megukua ni megukua batiete ni athingu muno Ngai nake amacotete problem ciao kwa mecio no unguthie the good and the faithful husband tathoma ibuku riu tuigue kuria turorete 44 uthome kuma muhari wa 15 nigetha tumenye kuria turorete ati 45 44 kuma 15 nigetha tumenye kuria turorete haya no riri athinjiri Ngai Arawi a ruciaro rwa Zadoku o acio matuire maikaragia wega handu hakwa hari hamure hindi iria ciana cia Israeli ciatwarirwo na njira ciao cio o aria matuire o acio matuire maikaragia wega handu hakwa hari hamure hindi iria ciana cia Israeli ciatwaririo na njira ciacio cio nyene igathenga hari nie ri acio nio magathengerera hari nie madungatire na nio makarugama mbere yakwa madungatire madutagire maguta ona thakame uguo niguo Mwathani Jehova oigite ningi nio magatonya handu hakwa haria hamure na mathengerere metha-ini yakwa niguo madungatagire na mature marumagia wega uhoro ucio wa kundungatira na nigugatuika atiri ati hindi iria magatonya na nja ya thiini magereire ihingo-ini ciayo ri magakorwo mehumbite nguo cia gatani
na matikanehumbe nguo cia guoya wa ng'ondu hĩndĩ ĩrĩa magetungata hĩndĩ ĩrĩa megũtungata matonyete na kũu ihingo-inĩ cia nja ĩyo ya thĩiniĩ ona kũu nyũmba-inĩ ya thĩiniĩ nĩ magekĩra ngũbia cia gatani mĩtwe na meohe thuruarĩ cia gatani njohero-inĩ ciao na matikanehotore na kĩndũ ona kĩrĩa kĩngĩtũma mathithine na rĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa mekumĩra na nja ĩrĩa yanyumĩrĩra o nja ĩrĩa ĩikarĩtwo nĩ andũ-rĩ nĩ makamba kũruta nguo ciao icio matungataga nacio macige kũu tũnyũmba tũrĩa tũtheru thĩiniĩ macoke mehumbe nguo ingĩ matikanamũre andũ nĩ ũndũ wa nguo icio ciao ona ningĩ matikanenjwo mĩtwe ona kana mareke njuĩrĩ yao ya mĩtwe ĩraihe no nĩ kũrenga makarenga njuĩrĩ yao ya mĩtwe. Ningĩ mũthĩnjĩri Ngai ona ũrĩkũ ndakanakunde ndibei hĩndĩ ĩrĩa magũtonya na kũu nja ĩyo ya na thĩiniĩ ona kana mahikie aka a ndigwa ona kana mahikie aka a ndigwa ona kana ũrĩa ũtetwo nĩ mũrũme no mahikagie airĩtu gathirange mekũrutĩrwo kũrĩu gũcario hau niho tũthiĩte niho tũrorete rĩu ithuĩ twĩkwo atĩa rĩu ũtathikĩrĩria mũthĩnjĩri Ngai niwe werwo ndakahikie mũtumia wa ndigwa kana mũtumia ũtetwo nĩ mũrũ no ti andũ aya angĩ merwo au hagathirange mekũhũta Nduki nä kä å ndå ngä ranjå marigä ma maå ndå guo nä guo rä u agakorwo kåhana perfection wona rä u tå rahe å horo å rä a gågathiä thä inä wa thamaki kå u nä kuo tå rorete kä rä ma-inä rä u tå raria å horo wa kä rä ma-inä kä rä a tå raria ti tene kä rä ma-inä no ti rä u gathirange gekuma kå tathiä tå na nonga tå rä a tå raciarwo tathiä tå airä tu gathirange Ngai nä gå gå tå we kaå ndå njä ra ciake ona kana mahikie aka a ndigwa ona kana ũrĩa ũtetwo nĩ mũrũme no mahikagie airĩtu gathirange a mbeũ ya nyũmba ya Isiraeli ona kana mũka wa ndigwa ũrĩa ũngĩkorwo arĩ wa mũthĩnjĩri Ngai mbere ĩyo no mahikie mũtumia wa ndigwa wa mũthĩnjĩri Ngai wa hĩndĩ ĩyo nake mũthĩnjĩri ũrahikania rĩ kwĩ mũthĩnjĩri ũgũkorwo ũtarĩ na mũtumia nĩguo ũcio ũrahikania ti kuga atĩ ũcio nĩwe arahikia eno ũngĩ nĩ kuongerera areka atĩa arongerera nona ũrĩa ũngĩkorwo arĩ wa mũthĩnjĩri Ngai ũngĩ mbere ĩyo nao nĩo marĩrutaga andũ akwa gũthurania maũndũ marĩa mamũre na marĩa matarĩ mamũre ona gũkũrana indo iria ciamũrĩirwo wĩra mũtheru na iria itarĩ nyamũre na rĩrĩ hangĩoneka mũndũ megũkararanĩrio rĩ hangĩoneka maũndũ megũkararanĩrio rĩ nĩo makarũgama matuithanie cira ũcio na matue ituĩro rĩringaine na ũrĩa matua makwa ma cira matariĩ na makamenyagĩrĩra mathani makwa ona irĩra cia watho wakwa na wakwa wa kũrũmĩrĩrwo ciathĩ-inĩ ciakwa iria njathane ona thabatũ ciakwa maciamũrage macitue theru nona githĩ ndwakĩigua rĩu kũu rĩu nĩkuo tũrorete kũu rĩu nĩ kũrĩa kĩrĩma-inĩ kĩrĩa rĩu tũiguire ũhoro ũcio nĩguo ũgakorwo ũkĩrutanwo kũndũ kũrĩkũ rĩu rĩ athĩnjĩri Ngai nĩ waya rĩu marerwo matigakorwo makĩhikia atumia arĩa matetwo athĩnjĩri Ngai rĩu nĩo magakorwo makĩruta tuona nĩo makarutaga andũ kĩrĩra nĩo makeraga andũ atĩrĩrĩ ũguo ũguo tũroiga nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na atumia aingĩ nĩwona nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũhika nĩ wagĩrĩirwo rĩu merage andũ maũndũ marĩa me thahu na marĩa matarĩ kĩ marĩa matarĩ thahu already rĩu maũndũ marĩa matarĩ thahu githĩ nduona kũhika ti thahu ka kĩrĩkanĩro gĩtiroiga ũguo nĩ ũrona hau kũhika karĩ thahu ona ũngĩhika wĩ wa gatano kana gatandatũ nĩ ũrona tarĩ thahu no rĩu mũndũ eragwo atĩrĩrĩ wona woka mũthuri ũngĩ akwenda rĩ nĩ arombirwo nĩ ng'ania
we nduroneka tari kuhiko wikite atia kana ni aigitwo nduroneka tari kuhiko hiki no ni kuhika wikite atia ni kuhiko hikite no ugatuika ni kuigwo wikite atia ona mutumia uyu ngidangitikira ati ni wi muhiku nona tondu guo niguo mabundithirio ni ndini nona riu undu uyu niguo roka guthario niguo roka guthario meciria-ini ma andu marutwo ati kuhikania tio ucio niguo horo uria ugakorwo ukirutanirwo kuria kirima-ini in fact waganu wa gukorwo ati ni uciarire haha na aria niho ucio niguo waganu Ngai ndarenda andu maurure no muthuri umwe wa kuhikia kana muthuri na atumia ucio niwe muthuri waku ndungithie no ngi kana na atumia 10 kana ni 20 hika wi wa 21 no kuhika wa hika utikuruwa ne gukuraciria mundu gukakaracia kwa uria kwagio ni gwiko andu othe twakwira atiriri mekorwa nao kwa Ngai ngakuriruragwo tuthomire thaburi tuona Ngai ekwamba eke undu uria ukuinainia Ngai ekwamba eke undu uria ukuinainia nona haria thaburi nigo tuthomire thaburi igiri tuona ati Ngai egwika undu gutebebia andu oguo maundu maya agika ri maundu maria andu megukorwo meyoneire na maitho mao gutiri mundu ukahota kwaria ona omwe maria megukorwo meyoneire Ngai ekite we mwene gutiri ukahota kwaria wow gutiri ukaria tondu ni maundu makugegania nimo tuiguire Ngai akiuria haria kana andu makiona mena hinya ri kana we no akione mena hinya Ngai aroiga atiri Psalm 93 eroiga atiriri ati Ngai ni kurumia rumitie thi yothe undu itangihota kwinyeganyia yani iundu iria Ngai egwika ri uriragwo haria niho guikarira haria nyeki-ini ugathii ugakoma hau ati ikare hau mathiku igiri Ngai urioiga gutire mundu ugacoka gutiri tondu ni uria Ngai egwika ukisoma Biblia yukaga atiriri ati mundu akua kiimba giake gikabuthagira hau na igunyo iria ikamuria irionagwo hau ici keragwo ici ciarire ng'ania ici ni cigunyo cia ng'ania andu makioi no wakwiriire hau akira kwanyu itura kana kwanyu mucii igunyo icio igutura hau mucionaga asa itirekuaga itirethiraga nigetha riri Ngai we ni akumenya uria iguikara nigetha tumenye ni Ngai wikite o na ni murakaru ri riu ni ta uria uiguaga ciana ciahurithagio mahiga riria Babylonians maketa ha Israeli ri Ngai arekete twana ka mu Israeli muya undi kakanyito kakaringithio higo uguo kiona gukigia na thayo ni bitterness ya Ngai akiona ni uria arakarite tondu marakara ma Ngai ri marakara ma Ngai riu ni makinyite ithe ndiakwira anjirie hika no tikite nimo na tondu angimakiririria ringi ri Ngai no nginya cokie order uria akite thi ambeheria andu aria aganu kana athuri kana atumia aria megutigwo riu macokaniririo nio marahikania ti aria agukua ni megukua aria aganu ni mekuragwo arongi na hoi mihianano na roguri na ndui na Freemason na Illuminati amatura maitaga thakame guku marire ciana igithira riu acio matiri ati no horo no riu andu aria megutigara ri revival ni ya matigari tondu Ngai anjiraga about the remnant matigari riu matigari maya ri maundu maria megukorwo tuyoneire na maitho kana aria megukorwo makiona ri maundu maria andu megukorwo monete bara ya Ngai uria hana tondu bara ya Ngai tita ya mundu ati aringa haria ndekuringa haria Ngai no aringe Kenya ino yothe tori ahurie Misiri Egypt akiruraga marigithani mothe utukuyu mundu wothe akoraga ake nikakuire nginya kwa muthamaki kugu Ngai ri Ngai ni Ngai wa gwitigirwo is an awesome God na uria oiga ni oiga na ni egwika na gutiri kiugo gikamucokerera gitahingitie gutiri kiugo kiuga makanwa gake gikamucokerera gitahingitie uria gitumite keke no nginya kifufil akone Braila no nginya urona kureta gukaga kumeraria nyeki kana riũa rikara utuku oigire riũa rithamakage muthenya njata na mweri utuku ndumekeherera utheri rucini gwakia naguo theri ukeherera ndumo utuku waigua na uria ombire oiga kugia utheri muthenya no utuku gutire kwa cenjio ni mundu koguo a human being
is a creation nä kå mbå ithuä tå mbä two å rä a Ngai ekwenda rä nä guo twagä nä gå ikara no twahana å rä a tå rimberete na twendere na rä tondå ta rä u atumia maigua nä gå kå hikania kuga ä wakwa ndangähikania ndå må thuri wombire Ngai aroiga aya andå othe nä akwa å rä a warehe kä rä a akeherio koguo warehe ngarari kana mabicano kana yani nä wona ä å ndå icio Ngai we kå rä kaga atä rä ke ngwä re Sodom na Gomora ndä ramona oria marĩ na ngarari nginya moimage nginya moimage kiria metagwo angels araika nio maingĩra kwa Loti magaka kũmera mahingũrwo makomwo nao tondũ nginya sentences ciao nĩ ciakuĩte kama tonaga aya ti andũ kama tangi yani mũraika ngĩũka handũ ngĩmenya what is this maraika Mungu amekuja hapa nĩ njĩrega gũkorwo nĩ mũraika kĩgongona-inĩ nĩ kũina twainaga ndaiguire hinya wage igũrũ rĩakwa ngĩremwo nĩ kũrũgama niĩ ndaturia maru hau ngĩhoya ngĩkoma hau ngĩhoya niĩ ndonire mũraika oka ena guoko gwa cuma the presence itself guoko gwa cuma akĩnjĩra nĩ amomorete irĩma ciothe na nĩ ekũrehe maĩ kuma iria-inĩ koguo rĩ nĩ last year kana nĩ last year ũguo tũgĩthiĩ gũthira koguo rĩ tũikare twĩharĩirie tũmenye ũũ Ngai nĩ egwĩka maũndũ marĩa megũtũma atĩ akwĩra teng'era harĩa ũrĩthiaga ũkĩũragia nĩ na gũkũ ũrĩthiaga kũmenyera kũrĩa watũmwo mbere ningĩ ona ta rĩu ũguo rĩ iũndũ iria Ngai egwĩka rĩu nĩ gũtũũria atĩrĩ acio Sodom na Gomora rĩ aya nĩ araika mahĩtũkĩra itũũra rĩanyu na ndũngĩigua tondũ you know presence ya Ngai for those who are alive in the spirit nĩ makũmenya no rĩu rĩ ũkaria atĩrĩrĩ Ngai akĩũria ũhoro wa the dry bones rĩ aragia ũhoro wao Ezekiel 37 aragia ũhoro wa mahinda maya andũ aya othe ũrona gũkũ nĩ mahĩndĩ matheri rĩu Ngai nĩ hĩndĩ araũmba andũ amekĩre nyama mahĩndĩ macio ambe amekĩre mĩkiha amekĩre nyama amekĩre rũa ahuhĩrĩrie roho wake mũtheru nĩkĩ andũ aya matangĩkĩigua roho wa Ngai matangĩkĩigua mũgambo wa Ngai akĩaria nĩkĩ brainwashing and mind control ũrogeria kwĩra mũndũ atĩ Ngai nĩ araria ndathire Mombasa manjũragia mũrarĩ na Ngai kũ tondũ ona matiũĩ kũrĩa Ngai akoragwo na matiũĩ Ngai nũ these are the dry bones in Ezekiel 7 tweciragia nĩ mahĩndĩ onagio no onagio kwĩ hĩndĩ thĩ ĩgakinya andũ maroho ma andũ maoragwo makoragwo makuĩte atĩ ona matikũranaga ĩrĩa onete ta rĩu rĩ tell me the truth nĩgĩ ũthiĩ ona Sakahore ũhoe na ciana ciaku mũkue rĩ are you alive or dead you die ona ũngĩkabanga nĩ ũgũthiĩ kuo rĩ koteheaga thikũ igĩrĩ ũkaigua Ngai waku hana atĩ atakwaragĩria tondũ niĩ ingĩbanga nĩ ngũthiĩ handũ rĩ lazima niambiwe hiyo mahali na nĩnjũragia Ngai kũu ndĩrathiĩ nĩ kũkũhana atĩa nitapata nini we ũrokĩra ũgathiĩ ũketongoria rĩ nĩ ũraiguaga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa gwĩtongoria nĩ gũthiĩ Mombasa ndũngĩthiĩ ũtarĩ na ngiri ithano na kũringana na ũkaingĩra mũtitũ kilomita ta 50 na kwĩte twana twaku ona tikaba ũngĩgĩtigire ciana woi Ngai witũ tũiguĩre tha Mwathani tũitĩrĩrie roho waku mũtheru tũhote gũkũrana oh my God have mercy on us Ngai nĩ atũiguĩre tha we need God's mercy rĩu hau tũkinyĩte Ngai witũ nĩ mwega no andũ rekei twarahũke toguo ndoigĩte Rais Kenya tondũ Ngai aroiga judgment bado iko na itaendelea yes worse things are coming yes tũtirĩ tũrakinya Ngai anjĩrire Kenyans will not be able to bury their dead tarĩu tũrerwo Lang'ata nĩ kwaiyũra rĩu kwaiyũra rĩ na kwanyu gũtirĩ handũ ũngĩthikwo rĩ githĩ ti gũcinwo tũtirathomete handũ ha gũcinwo nĩ Amos ũngĩthoma Amos rĩ Amos there's a place nilisoma ithathatũ o harĩa tũgĩthiĩ harĩa mũico-inĩ nĩ ihinda nĩ rĩakinya ĩraria ũhoro andũ gũthikwo rĩ nĩ gũcinwo rĩ ũramũthika kũĩ na Amos andũ macinagwo no niĩ tiri atĩrĩrĩ gũtakĩrĩ ona thirikari ĩtakĩrĩ na kwa kũmatwara Amos ĩyo kũringwo nja ndũthome na nĩwe gũthomaga nawe ũranũitirwo nĩ mũndũ ũrĩa wathurwo nĩwe ũthomaga nginya tũrĩki atĩrĩrĩ tiga atĩ nĩ atĩa ngatĩa ihinda nĩ ikinyu Ngai anjĩrire Kenyans will not be able to bury their dead ũkũmathika kũ andũ mangĩkua gũkũ milioni cigana
makue milioni 40 to oko to 60 ri ita rimwe ne tu thirds ni marakua ri tu thirds makue 40 milioni tutigwo milioni 20 kana 10 aria magutigwa aria mekuigwa ri you know it's about aria mekuigwa magaruruke kigo kiugaga aria makaigwa magaruruke na kwina Hosea ri na guku na Hosea ni kuku na Amos na ndirameona caria na ku ni wanoitirwo riu ri tiga aria mekuigwa magaruruke ri kai kwe mundu ungi uratigara tuona atiriri riria tuguthoma kirikaniro 6 reke tuthome Amos ino nigetha turikie video ino wa 8 uguo tathoma kuma 8 Jehova owe Ngai mwene mbutu cia ita ekuga atiri Mwathani Jehova niehitite akagweta we mwene akoiga u kunyira ni nyirite mwiraho ucio wa Jakubu na ngathura nyumba icio ciake cia unene na ningakenenganira itura hamwe na kiria giothe gi thiini wa rio na nigugatuika atiri ati kungigakorwo gutigaire andu 10 thiini wa nyumba imwe no gukua magakua na riria mundu akoywo ni mundu wa rurira rwao uria ungimucina kiimba akirute mahindi make nyumba nake orie uria wegatura-ini ka nyumba iyo atiri kuri ungi utakuite mwinake nake acokia atiri gutire hindi iyo akoiga ekirerei ni amuti wega tugwete ritwa ria Jehova tondu riri Jehova ni arathana na nyumba iria nene ikaringwo igie mianya gwata nyumba iria nyinyi onayo igie na miatuka kai barathi ingikihota gutengera runyanjara-ini rwa mahiga kana kuo kwahota kurimika na ng'ombe ati niguo mugarurage musire atiri musirire uria wakihoto mugaru ati niguo mugarure musirire uria wakihoto ugatuika ta muti uri ururu maciaro ma uthingu magakirura ta miguta o inyue mukenagira kindu hatari mukoigaga githe tutimeretie hia na hinya witu ithuene tondu riri kwi ruriri ngutuma rumukirire inyue mbari ya Isiraeli niguo Jehova we Ngai mwene mbutu cia ita ekuga naruo rukamunyarira kuma o itonyero ria Hamathu o kinya rui rwa Araba no waigua andu a nyumba tau nyumba yanyu makuite magatigara andu 10 nao Jehova iga no gucoka magacoka meke atia onao no gucoka magacoka makue nuona uri urarutwo nyumba ndararutwe mundu ararutwe mahindi uguo akwiriire ku akabutha magatigara mahe tondu gutikiri no mundu wa kumuthika nona nikio raigwa tugikwira maundu maria mukwionera na maithori ti uguo riu turaria riu ni kwaria turaria no Jehova atue gwika ciiko na ni murona maundu maria areka mabururi ma nanja ni murona mbura ithingithia kiki no ndari arambiriria kuragana tondu kirira giki ri gitire kirakinya uhoro uyu wothe makindu urakinya thi yothe nona no haria ugutangathirwo uthamaki uyu uhoro uyu haria ukuheanirwo ukinye thi yothe ri hau niho Jehova akambiriria kuraganira tondu riu hindi andu ni maiguite ni kurega mekete atia ni kurega maregete na nikio wonire riria tuguthomaga Zakaria 8 muhari wa 22 na 23 iroiga andu 10 amiario igiri makenyitira gicuri kia Muyahudi ucio uguo andu tigwe riu ti andu tikuhunjirio mekuhunjirio andu nio megwetha kirira kia Ngai nio megwetha maigua keti nio ikirira kiu tondu ni arehaga andu makaria ri makenyitithania magoka gwaku nigetho mahekirira kiriku we ndungikorwo to ikirira kiu tondu wanarehe andu makaria muno uhoro wake niguo nona guguo riu niguo kurithie andu makwambiriria gwetha uria wina kirira no igua andu mariumaga mabururi bothe magoka kuria kirima-ini nigetha Jehova marute mithiire yake wow thengiu muno ona gutiri ndungi tukuongerera kuma hau
Thengio nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Thengio mũno. Na twamwĩta hĩndĩ ĩngĩ githĩ to mũgũka na mbere na no tũgũka no nĩ kwenda andũ mathome Isaiah 65 na 25 na Ngai amũrathime. Thengio mũno. Ngwenda mũheane namba cianyu cia thimũ rĩngĩ mũndũ no ende kũmũria maũndũ maya rĩngĩ ona in private kana mũndũ no ende gũka kũmũcerera tondũ ũrĩa tũheanaga haha ithaa rĩmwe rĩtingĩigana gũkorwo atĩ nĩ twarĩkia maũndũ maya mothe. Ngwenda ũheane namba ciaku cia thimũ mam nĩgetha tũcoke. Yakwa nĩ Airtel 0732 379 722. Cokera rĩngĩ 0732 379 722 nĩ kũrĩa mwena wa Thika Garissa Road Gatua Nyagari ũkumĩra ũngĩkona matatũ ũkumĩra hau stage ya St Mark nĩ gĩikaro nĩ Jehovah Shama kĩgongona nĩ Judah Israel. Ngai witũ amũrathime nĩ ũhoro wĩna ihoru nĩ ũhoro wĩna kĩeha no nĩ wega mũndũ awĩcirie nĩgetha amenye position yake kana ekũingĩra ũthamaki-inĩ kana egũthiĩ na mbere gũkararia tondũ tuonire Sodom na Gomora ũrĩa yekirwo hĩndĩ ya Nuhu nĩ tuonire ũrĩa Ngai ekire tũtigetĩkĩre gũkua hena kanya gake hena rĩũrĩro andũ nĩ morirwo ũthamaki-inĩ mathambio na thakame ya Jesu matuĩke a kũhonokia. Tũhe namba yaku nĩgetha mũndũ ũngĩenda gũkwarĩria hihi kana ona kĩrĩra gĩkĩ no ende gũkĩũrangia na njĩra ĩrikarikĩte hanini nĩgetha mũndũ angĩhota gũgĩkũnyita. Sawa sawa, nani namba yakwa nĩ 0728 502 790. Cokera rĩngĩ 0728 502 790. Na nĩ ngoragwo thĩinĩ wa Facebook ndĩtagwo Judah Israel. Thengio mũno mwĩroreri wa Kijiji Official ũngĩenda ndungata o imwe ya ici twĩ nacio no wĩtĩkĩre kũmahũrĩra thimũ na namba icio magĩtũhe nĩgetha ũngĩenda kũria kĩũria kana kĩrĩra o gĩothe na no mũtwandĩkĩre ona hau comment section-inĩ mũtũrie kĩũria kĩrĩa hihi ũngĩigua hihi nĩ waritũhĩrwo kana nĩ ũkwenda kũria ũria nĩ tondũ nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ egũtũhe kahinda kangĩ na ndungata ici nĩgetha moke matwerethere makĩria ma ũguo twagĩkinya. Na nĩ thengio mũno tondũ Ngai nĩ aroka gũtũgarũrĩra maũndũ na ũrĩa wothe ũgũikara ta ũrĩa mwathani kwenda ũrĩa wothe ũgwathĩka no gwe ũgũtigara tondũ ũguo nĩguo mwathani arakiuga. Nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩcemania video-inĩ ĩyo ĩngĩ namba yakwa ndĩracenjia no ĩrĩa 0722278742 0722278742 tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega na kũ preserve nĩgetha wonage magegania marĩa Ngai ekaga. Shalom. Shalom.